irele na ile tule no gejare diare dio mo ko geria na ke no na hare mara ke omwe tu wetako Amos Derito wa Keiro to ade ne ruitewe aruito foto no ne mundu twale thiriti muno kuma twetu na kenyere te muno niwe wajoire akindwara gwa Kibugithae kwa Wagura ahe marua ma kurua tondu gwake ruo ndari marua macibo yani kurua rugaru iro ndari iro ari cibu ona gacho kage kirugo karugitwo no athoguo makiruga jo maca marua ma munene acha Ndeu twagicokana mucie ngikora nake muthe undu no muhete thina muno athagathagite nginya kanjethera munene wa kanitha atuike modiri beni ndakiregira gikini makinangira nginya ngituika nani ngurua gikristiano na undu uyu warua gikristo ri na already andu itura arika riaku ni makumenire tondu wacereirwo ni kurua ri ndugutuma hagie na muku gatagati gaku nao makiona o maruire gigikuyu we nawe ni woka na ukristiano gekwire muthenya maiguire ne nduire na ndoka mucie maiyurire mucie riu giruire riu tiga no rika ngukoro ni warika ria na thutha ri riu ndi mugiko harizi ukiuma jeshi gwe kindu mwahairo hetu besha mwarihirwo hi ni tukuheo mbeca ni mundu nakuheo gutire kindu kingi ukuheo tika kiria utigitie we akwambia ciaku athire ngiria uru ri ni haku ta ciaku ekire atia ngirambwirie maundu maingi ngerekio guo kuma itiri-ini ri ndimwite ni andu makampani-ini tugika tukihingura mukagirigiri na athuri angi andu kakundi andu aitura riu ritu na tondu ndi ndereba ri na haha riu ndiraheo ciringi 30 ri na ndereba ndiragua iraheo ciringi 72 ri ndithie Naivasha gwika driving test na ngihituka ndahituka basi nie no guka ndokire ngitiga wira haitu mukawa-ini ngithie kwa MOW PWD na ngiona wira ngirutwo hau kuna kwa ministry ya public works umuthi ndandikwo umuthi ri rucio tugikirwo rori kireho Limuru tukiambiria guthondeka barabara ya Limuru na no kwenda ndoire ngari ya PWD irenda ngithire ngirutaga wira nayo ndacokire gutigithio wira ucio ni strike ya 1949 mwagoma niki ciama cia teti nawe tutikire ndereba ithindi ndikire ma Transport and Allied Workers Union na union iyo ni atongoretio ni akuba iwe ukuona meta mugoma ithi tutigukigoma ithuothe nginya aria mari thirikari-ini na aria mari kwa-iri naki haria mau Kiambia ri ate haria mau giuka kwa hau baria koina ngiona Waruhiu agikua no hodi chifu Waruhiu na wina experience ya mucinga ri ni ukuingira mutitu kana we ukuingira no ni tukubundithia andu aria meguthi kurwa tutigukibundithia aria marathie bara eni na nginya kumateithia guthii gutunyana micinga na gugithaka-ini muko mabundithiria ku o githaka kuri kungi gutaki riu tutikire na gwitu ri no tukamenya ati akorwo ni thigari cia makanga igeraga thiago akorwo ni borithi akorwo thiaga hari wiki kuri mathiaga mari atatu na nitukwenda mucinga ucio ari naguo na ngoja yetu tapana ua no kumweka mukoya mucinga we mucinga na buruburu ciaguo
agatigwo akiuga mbu haro-inĩ ya Mau Mau rĩ mwarĩ nao wewe wĩture ina rĩ mwarĩ nao andũ aingĩ mũndũ ũgwĩtwo Dedan Kĩmathi wa Ciũri mũndũ ũgwĩtwo Paulo Njerũ na mũthuri ũngĩ ũmwe itararirikanĩtwo rĩngĩ me mbica-inĩ ĩrĩa o nyũmba ĩno yakwa somewhere Kĩmathi atuirwo secretary wa Kau Nyahururu branch nake Paulo Njerũ chairman na mũthuri ũcio ndĩragweta Treasurer Mathenge acha Treasurer wa Nyahururu acio marĩ ana kũu Nyahururu icio na nĩ Kenyatta we mwene wamamũrire we wathire kĩrĩa igongona rĩu rĩa kũmatua chairman na secretary na Treasurer na kĩrĩa kĩngĩ rĩu ndokĩona rĩu branch ya Nyahururu nĩ yũmba na gũkũ Nyĩrĩ tũrĩ na branch itũ yanyu ĩratongorio nao nũ Mathenge wa Mĩrũgĩ na Ngengi inona itangĩ kwaja ta Mathĩra nĩkuo ndirikanaga andũ arĩa marĩ aingĩ mũno no marĩtwa makora Field Marshal Muthoni nĩ mwacemania nake hĩndĩ ĩyo Field Marshal Muthoni rĩ rĩrĩ niĩ ngũthiĩ na mũtitũ rĩ nĩrĩo nao moimĩrĩte na mũthuri we no matiumĩrĩte mũtitũ moimĩte kũrĩ arĩa angĩ magoka gũikara mĩgũnda-inĩ gwa athũngũ na ti kũrĩ athũngũ marĩ o Mau Mau haro ĩyo yahanaga atĩa kũringana nawe haro ya Mau Mau yahanaga atĩa ate haro ya Mau Mau rĩ haikuwa kitu mchezo ndwarĩ itherũ tarĩu nĩ tondũ nĩndatũmirwo nĩ provincial council ngatwarĩre Kĩmathi ndaraca ũmbundigendi ũcio wake ũnje Field Marshal ũcio wake rĩ no ningĩ nĩ kwagĩire kaũndũ kanene gatarĩ kahũthũ rĩrĩa maiguire ũrĩa thire na maũndũ marĩa ndĩ namo na memorandum iria ndĩ nacio tondũ no mathomeirwo gũkĩrĩ andũ makuga ũyũ nĩ cira hĩndĩ ũyũ okĩte kũmũtuĩria ũrĩa mũikaire na mwaga kwĩmenyerera mũtajikuta hatarini rĩu nĩ twanginya tondũ rĩu ningĩ ndũmĩtwo kuma Nairobi na nĩ maretĩkia Nairobi na rĩu macoke merwo ndĩ CID nĩ mũndũ ũngĩ o harĩ ndeto ici igũthiĩ atĩa nĩ ũkũhũrwo kana magĩgagwĩtĩkio gwĩka atĩa tondũ ndiacokanĩrio parliament ĩgĩcokanĩrio yothe yakĩrĩ na andĩki ayo ta Daniel Karario na arĩ muoyo Karario arĩ o hau kuona rĩu arĩ na hau haitũ rũgongo nĩwe warĩ secretary wa parliament ĩyo na majenerũ maya mangĩ marĩa makĩrĩa Kĩmathi ciakĩrwo kũgĩra mahũri one mũthigani okanyu nĩ gĩkũnena mũno na nĩ mwenina ciugo ciakwa ciarĩ icio cierĩ na ndirĩ rũngĩ naguo tondũ niĩ ti nĩgũtũmwo
macokania na ari ma heo diga na no amenya kadore muthiga tuo mathenge ramuti gukunyanira general mugano wale munene nyiriri ni gukunyanira mathenge ya bururi kege na Paulo jeru gwito no dedire ma magezio kuma goma tora atojo na ya na uru mune adara kima gena araja baba dramono na ate whether no yoki on ite tare mathenge cio rayona togi ogo ko ya awadi ya kwarabu toy ma kuru we kite ni tare we kana tiwe niki ado make muregire aya tuingiria hanini tugicokereria ri